Bisha ya tuiretu tatoto tunini tuohete dating'eni kaunti-ini ya Murang'a ni mutugo urekira igesha muturire-ini wa ciana ta ici na nikio itemi ria atarani ritangihuthio hari kugiririria mitugo ta ino guthie na mbere na kurunga kuria ihanikite. Monica Njeri kuma kaunti ya Murang'a akoragwo ekirite ngufia nyingi no iria ikoragwo na uritu ni ya utarani. Tukuruga ngima. Akoretwo agitwarana ikinya gwa ikinya na twana twa tuiretu makiria kaunti-ini ya Murang'a gutigirira turia tutarikite mutego-ini wa kuohanda turi tunini ni twerisha kurika kuona turia turona ta muturire uthinekanite ni undu wa kuohanda turi tunini tukamenya kuri na mweke wa kwirifarifa. Na riu manya ni cirohanda nginya 6 tondu ciana ni iragimara na ihenya muno ugakora mwana ni agimarira waku utakumenya kwoguo no tukione ukona nginya kana ka miaka 11 11 ni kagimaru gucia ni wonete uguo kwoguo ni wega aciari makamenyaga kana kau kanini kairetu gagithie magakamenyagirira kuria gathie. Oria maundu maracenjia no gwo kuringana na Monica ciana cia tuiretu irathie na mbere na kung'etherwo ni ugwati na aciari ni magirirwo ni kunyitia mucibi wa ureri. Gaka ni kairetu ni gathie gucera gwa cowe kana gathie gucera gwa tata kana kwa murata ni kairetu na ku gathie gucera ri kwina anake atheri utiri kairetu andu aria moka gucera ku oko ni gwa tata weri kamwana kauri mwanake ucio ri ndugukiona aceragirwo ni anake kairetu kau gatakumenya no gatikirwo advantage kana kuoyo gatakumenya na no kaheni raithi muno. Miaka ya na hau kabere ureri woyagwo ta wira wa muingi undu uria wateithagiriria kurunga mitugo ya ciana ciri gukuhika na kuraihu na aciari yao tondu to the parents utiari muciari mutongu kana muciari wana atia as long as no wahitia ri muciari erwo ri ni atikaga steps ruo muthi uthie kwira muciari wa mundu akwiraga hejio ni maku rora waku riu ciakinya hau ri hau no twatereire ikinya ati mundu ndarahota kurora mwana wake na kumwariria tondu tene twaragirio ithui ni twaragirio na tukahurwo. Na riri gukoretwo na mendekithia ma ministry ya githomo kurutithania wira na atarani niguo makariria ciana macukuru-ini guku cukuru wa muthingi wa Vithuramji tauni-ini ya Murang'a ni kumwegwa kuria Monica atwarithagia na mbere kirira kia mitugo miega. Etiketie kurimira ciana ici kuma cire nini ni gukunyihanyihia mamwe ma mathina maria maroneka ureri-ini na twite we gutwika gituge gia gutiririra mwena ucio wa kurunga mitugo ya tuiretu. Tukamavamithia gutarana tukamahe kauge kani kana skills iria mangihota kuhuthira mangiona kana kena problem handu ni makuhota kumenya kana kau kena gathina na mahote ukariria tondu ni tumathomithagia uria mundu angihota kuona kana go kana gathina ka mucii kana ga cukuru kana kurakara thubu any problem we mathina wothe ni makuhota tukamahe kaugi kau ga kuhota kumenya kana mwanake muna kana mwiritu muna ena gathina handu. Athiaga na mbere na wira wa utarani tondu nionete maciaro maguo magucenjia kwa mitugo kuri aria mahitukiire moko-ini make. Urateithia mwana ri ni Ngai woni atiriri ati ni kia kumbire nigetha mundu ndakanathini kio kionaga. Mwaka muhituku Monica ari gatagati ka atumia 650 aria mari kihitaitano-ini kia ngatha cia kaunti ya Murang'a na kumana na wira wake akihotana ngoga iyo. Ona ndakiheo kiu ndaheirwo kia head of state commendation ni ndonire kumbe Ngai nionaga maundu maria mundu ekaga ri wikaga tenda wema nenda zako wikika undu karia ureka na ndukarore na thutha kuria uria weka ndiamenyaga ndonyire Ngai ndiamenyaga Ngai ni aronoka maundu maria njikaga akwa yari nomination from the national government from county commissioner's office nio mani nominatire na ngigicokia ngatho kwoguo on 20th October mwaka ucio rathirire I was a state guest ndari mugeni wa state mugeni wa kuria state na ndaikenire na toyo tu anaheo mwaka wa 2010 ni ndahirwo mendo ya meritorious itagwo mitugo miega character dedication kwirutira thini wa kiama-ini gia scout
na twinayo 2018 ngiheo 1st December ngiheo medo ya ukorwo uikarite Long Service Award. It was awarded to me ni former President Uhuru Kenyatta. Ewe 2010 yare ya the late President Mwai Kibaki. So ti wira muhuthu wa kurikiria maria mothe amukagira kuma kuri aria marabatara kwiiturura, na nikio mahinda kwa mahinda onake arite mutarani afataraga kianda gia gwitirania. Ni ufataraga guthie onawe kuri councilor uthie nyamu twitaga supervision oga supervisor nigetha nawe kiundu kiu nikira ku affectire muno ona ithu nituthiaga gu councilor nigetha na ithu iri twiiturure ro turaikandurire mwana ucio nigetha na ithu turikabe tondu woro wa gu council mundu raripitwo ri ti theru ti kaundu kahuthu. It is something very ti kaundu kahuthu raithi ni oiguaga muiritu aripitwo nae no wahutio. Monica arateterithia bata wa andu kuhinguka niguo magateithika kunyihanyihia meciria kuona mutugo wa gukira niguo ringi na ringi uracagira andu kwigera ngero o riri andu take merutire guthikiriria ria hinyiririku. Tondu maundu ma kwirutira ni mega na matire thire na ni mari gikeno na Ngai niaka nyinyi nyonaga Ngai akindathi nyonaga maundu ma Ngai ngona Ngai ni andathimite. Kwanza maundu mau magwithi guthomithia kanitha-ini ukorete andu ri ni njiguva ta irathimo ciakwa nyonaga ta ciumaga hau guthomithia ciana icio kiundu kiu ni kia kanitha-ini muno ri kiana njaka na ona ndainuka ndathomithia atumia rimwe njiguva testimony kuruta uira. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Monica Njeri njitagwo Gathoni Wanjihia.